ona gakuite kare turi ona badie na kotha kenda ciakoragwo ci thiri toria Musa aumire kirima agirite mathani kirima gia Sinai aikurukire ena thiri ya mathani 10 no riu gutiri undu mugeni tura expect ni undu wa uria katiba njeru yugite public participation koguo maundu maria badie gukorwo agitwira already ni tumoi tondu printed estimates yoguo ragweta budget ni ya 4.25 or 26 Kenyans ni moyo uguo information yo in public domain na meario mawoni maria Kenyans maraheanire ri maraheanaga tondu ni merirwo o niguo turenda gwika inywe mureciria atia kwoguo tutiri ni hakwa ndira expect undu mugeni kana undu athi shaking undu ungistura andu maundu maria mothe badi angikorwo akuite na kamuhugo kau ni tumoi andu ni mamoi riu hatangikorwo ini hari kaundu maragicenjirie last night hatiri undu mugeni hatiri undu mugeni okay thegio muno Eliud Bio thegio ni gukorwo hamwe na ithuĩ ukigeithia mwirori ona betwire atiriri matanya maku ni mariko ndiramenya ni ukoretwo ukirumirira uthondeki wa budget ino ukuruhania wa muingi na nginya uguo mundu gwitwo Bwana Estia uga maundu maria makoretwo magicenjia o magithiaga na mbere matanya maku ni mariko okay no nyenda kwamba kugeithia mwirori handu hothe aroma jana thiini wa bururi na muno makiria andu akuria gwitu wa magana tetu na guku gwitu Kamukunji kuria ndutagira wira thiini wa Juakari njuge nie ndi mujuakari na ithuĩ Juakari uria tunyitaga budget hihi andu a expert a uhoro wa budget ni tukinyitaga ringi na maundu tutikoragwo tukinyita undu umwe tondu ataramu ni makicimbaga thiini muno no ithuĩ thiini wa Juakari tuonaga ino tumitue ni ta keki iraigĩrĩrwo metha igũrũ thiini wa muthenya wa umuthi na keki iyo yarikia gutinangio ithuĩ turi thiini wa Juakari ri no twende kumenya gapati kaitu hihi tuceteirwo gapati kaigana atia tondu ithuĩ turi thiini wa Juakari ni ithuĩ actually thiini wa manufacturing ni ithuĩ twagĩrĩire kurorwo muno mwena wa employment creation tondu thiini wa informal sector ni muwi ni kuo mawira maingi marakioneka tondu ona andu ni marathoma makagia degree na cia masters makerwo mathie Juakari niguo uguo ni sector agĩrĩire gukorwo ikirorwo wega muno na nikio umuthi ni turatanya keki yarikia kuigĩrĩrwo metha igũrũ ndiona ũngĩthie ũhiki no nginya ũrĩrwo maika iria keki nigetha gĩtĩkie uma ũhiki niguo keki yarikia kuigĩrĩrwo metha igũrũ tumenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa informal sector tutanyĩirwo maũndũ mahana atia tondu ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ kĩtagwo competition ya indo iria tuthondekaga na iria ciumaga na nja ni hakorwo na competition ya igũrũ mũno nĩ ũndũ wa bei na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo finishing tondu mithondekere tuthondekaga indo ta ithuĩ andu a Juakari mahinda maria maingi ni muoyo wega turutaga wira na moko indo iria ikuma kuria kungi ta China ithondeketwo na machini kindu kiu na thiini wa nduka wa kiroro uguo na kiria kia Juakari ni ukwamba uguciririo ni kiria gia China na ni uricoka ukore kindu kiu ona ringi kiri na bei ya thi tondu githondeketwo na machini uguo no twende kumenya thiini wa manufacturing ni maundu maingi tukwenda kumenya atiriri handu ha kuimportaga indo ici ri kai tutangi import machine icio mu China athondekaga nacio na ithuĩ tuthondeke guku nigetha twike atia tuthondeke na mieke ya mawira na mieke ya mawira yonekana ni riu nikio turi haha nigetha tumenye ni maundu maingi muno tondu ona cost ya production no tukwenda kumenya hihi iroretwo atia tondu ona bei ya indo imwe raw materials Kenya ni ikoragwo iri iguru muno ugakora no uthondeke kindu haha Kamukunji Juakari na kingi kiume China na gioke giko kirauma
raithi gukira na nikiriheirwo nginya import duty na ki no bado kiri na raithi niguo no tukienda kumenya maundu ta macio thengio muno makiria bwana Bio na nitugukorwo tukimurika sekta itiganite uria maroretwo na ni atia mahatiririo no bwana ST ni ndona ugifuata muno makiria hindi yo Ndindi Nyoro ekwaragia na hena kaundu agweta na ndikwenda kuriganirwo ni uga atiriri ati besha iria President Kibaki akombire kwa ihinda ria miaka 10 President Ruto akoretwo agikoguo kwa ihinda ria mwaka umwe tatutaririe hihi kana arari uguo kumana na kuhagurwo kana hena umwe kuhagurwo kuma kamiti-ini ya budget ta muikarigiti kana hena uma thini wa uguo araria kiu ni kiuria kiega kaundu kamwe notite ka muheshimiwa Ndindi Nyoro ni economist na ni wa association ya Kenya Association ya economists ona gwiciria ngarathomera PhD in economics na Ndindi Nyoro miaka iria akoretwo muheshimiwa na nginya chairman wa budget and appropriation committee ni athondekete ritwa ati ndapayukaga oro uguo is a professional politician koguo figures icio quote no njikirire mukonde kuga uguo niguo horo wa ma tondu oguo arauga inyonge ongerera inyanya yukaga inyanya no ngigeria kumihaka rangi that is the truth koguo figures icio agweta niguo ati President William Ruto akioya thirikari na administration ino ya Kenya Kwanza thire witu wari 8.7 na Ruto yati 11.3 na ni akiheana figures cia thire witu hindi ya President Kibaki koguo na President Ruto akioya wathani ni areganite muno no horo wa ngombo na akiuga tutigucoka gukomba mbeca hoe no riu the truth of the matter unlike uria Ndindi Nyoro ekugaga ati ungigekora hatikaini kana we irima tondu atumira muhano wa irima mundu atigaga guthie na mbere kurikia ukageria guikia tiri ngwiciria ona wanona ka video kau uria ndigiri ikagerio tiri igathie kiambatagira riu ithue tuirima-ini ria thire na handu ha kumanage uria tungiuma mutego-ini ucio wa thire no gukomba turakomba na speed nene tondu ona ta budget ino ko present o muthenya wa umuthi andu aingi riu ni moi tondu miario no ni koretwo igithie for the last 2 weeks ati budget matumiro ma thirikari ni 4.26 na mbeca iria thirikari iratanya kungania ri ni 3.3 yes ukona hena gap ya kindu bilioni 900 bilioni gap iyo ikuihurio na kina gukomba kindu bilioni 600 cigukombwo guku bururi-ini domestic market na icio kindu 280 cigukombwo kuma na nja koguo tutitiganite na murigo wa thire na niona kiria kira njuraga ngoro ni ati budget ino iguthomwo muthenya wa muthi ya 4.26 kindu trillion imwe 1.09 trillion ni cia kuriha interest ya mathire interest kuoguo ni kuonania mbeca iria ciothe thirikari irabanga gutumira 1 out of 4 ni kindu 25% matumiro ma thirikari 25% ni interest tukuriha mathire maria twinamo na no turathi na mbere gukomba na ungiririkana wega kiambiriria kia mwaka uyu ri
ndiũ kana mwaka ũyũ kana nĩ mwaka ũrathirire hĩndĩ kwarĩ na guoya atĩ Kenya yahota kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ rĩ harĩ Eurobond twakombete ya machuaga ya $2 billion na ũrĩa twekire twathire tũgĩkomba mbeca ingĩ cia goro kũrĩha thirĩ na uma na bei ya thĩ rĩu andũ makarigwo advisor ya president na nĩguo mareigire kai mamwĩraga tũrakomba nĩguo kũrĩha mathirĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma mũtego-inĩ wa thirĩ angĩkorwo wagĩa na gathirĩ haha ũthiaga ũgakomba harĩa ũgoka kũrĩha gaka na thĩna ũrĩa andũ ehereire. Okay. Aya reke tuke harĩ bio na Bwana Esti nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria marĩa ũgũkorwo ũkĩarĩrĩria. Bio hena ũhoro wĩgiĩ ũngĩ-compare wĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa sector ya jua kali ta tũtarĩrie ũgĩ-compare kana ũkĩringithania wathani wa hau kabere wa tuge ona President Kibaki Uhuru Kenyatta na rĩu nginya rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo President Ruto arakorirwo akĩoerera tatwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo ũhoro wĩgiĩ nginya taxes kana magoti marĩa mũkoretwo mũkĩgathĩkĩrwo ũhoro wĩgiĩ thogora wa production tatũtarĩrie ũgĩ-compare nginyagia na rĩu tuge mĩaka 10 ũrĩa maũndũ makoretwo matarie na ũkĩringithania na rĩu maũndũ ũrĩa makoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ũguo. Okay. No njuge tarĩu kuma hĩndĩ ĩyo ya Kibaki athaga bũrũri ũyũ na tuge Kibaki nĩoyete thirikari ĩrĩ na economy yarĩ njũru na nĩageragia gũthondeka na hĩndĩ ĩyo no ũrĩa kwahĩtũkirio for example every constituency ĩkorwo na vocational training center na nĩigĩakĩtwo rĩu na no nyambe njokerie mũhecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ngatho tondũ Kĩharũ vocational training center ngwĩciria nĩyo nene yakĩtwo wega mũno. Vocational training center mũmenye nĩcio nĩ obici ya jua kali tondũ nĩkuo arutwo magĩthomagĩra nĩo magacoka moke jua kali moke marute wĩra thĩinĩ wa manufacturing na njuge ngĩ-compare biacara yo nyene mwena wa mĩrutĩre ya wĩra currently no mũngĩthiĩ biacara-inĩ ũmũthĩ handũ hothe Kenya yarũma mũgũkora andũ maikarĩte aindo tondũ economy ya bũrũri tũtiramenya nĩkĩ gũthiĩte gũgakorwo gũtirĩ na wendia na ũgũri wa indo andũ makirĩte ũguo na magakira makaga nginya kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko tondũ tũtiramenya kũrĩa bũrũri werekeire. Hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwarĩ na flow ya mbeca tondũ ona mũndũ ũrĩa wa jua kali nĩeciragio nĩ thirikari na hĩndĩ ya Uhuru nayo no tũrathiĩte wega tondũ tarĩu affordable housing nĩ twahoete wĩra wa mĩrango kuma kũrĩ President Uhuru na akĩ make sure wĩra ũcio ũkũrutwo nĩ andũ a jua kali. Currently tũtiramenya tarĩu niĩ ndutaga kamũkũnji na harĩ Shauri Moyo A na B affordable housing irakwo hau just next nyũmba 16,000 na ingĩ irĩ o hau hakuhĩ Starehe nyũmba 5,000 ngwĩciria wĩra ũcio nĩ twahoete tondũ twahetwo hĩndĩ ya Uhuru wa mĩrango na matirisha na tũtikĩrĩ tũrona nyũmba nĩ tũraciona irĩ ngoroba hakuhĩ ya 5 no tũtirĩ tũra-approve ũcio tũkĩrwo ũkai mũrute wĩra rĩu tũtiramenya hihi kana kũrĩ na andũ hihi cartels tondũ nĩ magĩkoragwo kuo tondũ tũgacoka twĩrwo thondekai mĩrango ĩno 80,000 na mweri ũmwe. Obviously we will have to tũtigakorwo na capacity ĩyo no ĩrĩ njĩra ya gũtũtunya wĩra tondũ nĩ tũngĩhetwo rĩu wĩra ũcio tondũ nĩgetha onake mwananchi onake aigue agĩtake part thĩinĩ wa economy ya bũrũri tondũ tũngĩtuĩka atĩ nginya harĩa wĩra ũngĩoneka tũtiraheo wĩra nĩ ũraiguĩte ona no gũkorwo na macini ĩngĩthondeka cabaci 1,000,000 acio marugaga cabaci rĩ magũthiĩ kũ ĩko no ĩrehwo no kuga tũrauga ko no ĩrehwo rĩ acio marugaga cabaci cia mathukuru igathiĩ mathukuru thĩinĩ wa DC na county rĩ magĩthiĩ kũ ithe tondũ mabute rĩu nĩ kũrĩ njĩra ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa jua kali ona mũngĩthiĩ mathoko-inĩ the main markets
ona guko Nairobi muthie Bama muthie Marigiti muthie Kamukunji muthie na Isirio kuria kuri na mabiacara na Gikomba ni gukora gutire na wendia na uguri na nikio tukaga atiriri ona ria magoti makuongererwo muno ri kuongerera igoti muno ti kwendia uguo hindi ya Kibaki ni tuonaga ona hindi ya Uhuru magoti magathie makaregiritwo wega nigetha wendio nenehe tariwe na muhindi ungithi kwa muhindi endagia indo ciake raithi akendia nyingi akona mbeca niguo ungiendia goro ri ukwendia nini na ndukua na mbeca uguo na magoti na ngwiciria expert are haha ohoro wa economy no etekania na ni ati kuongerera indo muno na magoti muno tiguo thirikari ingiona mbia tondu thirikari yagiriire kuona mbeca ri kuri na wendia na uguri uguo na njira nguhi njuge gutekwo kaundu hihi thiini wa economy kuri na thina wa uruti wa wira wa biashara. Okay, sawa thengio muno makiria. Neke ndiramenya ni gukorwo gitutaririo horo wigie magoti uria mara affect mundu wa biashara andu a Jua Kali. No kwa ihinda riri reke tuthie mwena wa Eldoret tunyitanire na Wanga atutaririe matanya ma aikari a mwena ucio ri ni mariku mbere ya minister wa kigina John Mbadi athomete budget. Wanga angikorwo ni urajigwa? Nĩ wega mũno Mobindi kaunti ĩno ya Uasin Gishu kaunti ĩrĩa yoĩkaine mũno na ũkũria wa mbembe na o rĩrĩ twetereire budget ĩhote gũthomwo kwĩna maoni ngũrani kũrĩ aikari a gũkũ arĩa mahotete kuga no nginya thirikari ihote kurumbuia maundu maigana na. Kwa hivyo karibu sana katika kaunti kama Kameme TV uweze kutuambia wakati tunatarajia budget kuweza kusomwa, wewe matarajio yako ni yapi? Matarajio yangu sioni. Hii serikali imekuwa tu ya budget na ya uongo. Sababu hiyo vitu yenye walisema last year kwa ile budget haikufanyika hata moja. Sasa tunashangaa saa hii unasikia kuna budget nyingine ya mwananchi na hakuna kitu. Hii ni kuanga budget ya coalition government. Mtu anaweka pesa kikosana na opposition leader anachukua hiyo pesa na anamulipa nayo. Lakini hakuna kwa mwananchi kitu itasaidika. Ona bila maisha ni ngumu na tulikuwa na budget kuanzia siku zote. Sasa hata hii ndio itakuwa very worse juu itaumiza mwananchi kuumiza. Yeah. Mambo gani ambao unatarajia serikali iweze angalau kufanya hii maisha iweze kuwa rahisi? Kama saa hii unga ni 165 170. Na tuliambiwa hii unga tukishinda itakuanga 150. Sasa sasa hii tunashangaa. Hii unga haijarudi chini. Mafuta yenye kama sisi watu ya boda boda haijarudi chini. Sasa tunashangaa tunakuanga wapi? Kila siku tunasoma budget maisha yarudi ndio inapanda. Sasa tunashangaa budget wanasomeanga nini? Sasa tumeshangaa afadhali sisi ujifanyie budget yako ya nyumba kushinda kufanya budget ya serikali yenye itakusaidia kitu. Yeah. Ndio hii pesa unaosikianga budget hii pesa ndio unaona wanazunguka nayo. Hii pesa hakunaga kitu kinasaidia mwananchi nayo. Yeah. Okay, ketugwe maoni moge. Kwa hivyo karibu sana Kameme TV, tunachukua maoni kuhusu budget ya leo. Matarajio yako ni gani kuhusu budget ambayo inatarajiwa kusomwa leo na waziri wa fedha? Asante sana, mimi naitwa Jory Mokelo na ninataka kusema kwamba leo tuna matarajio kubwa sana kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona waziri akiwa na tumaini ya kuangalia wananchi jinsi ambavyo wanaendelea na pia ameenda kwa public participation kwa njia moja au nyingine. Lakini kuna mambo ambayo yanasumbua watu ya kwamba uchumi umekuwa juu sana. Na mambo haya ni yale ambayo yanaathiri yule ambaye ako juu, yule ambaye ako chini, lakini wale ambao wako juu pengine wanaenjoy zaidi kuliko wale ambao wako chini. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambacho inatakana kwamba waziri aangalie ni kuangalia hii mambo ya affordable housing. Watu ambao wanatoa hii pesa na anatoka kwake akienda kazini na narudi kwake, mbona akatwe pesa? Na shamba pia imepeanwa bure na serikali. Hii pesa ambao wanakatwa kwa sababu serikali imesema kwamba lazima watu wakatwe pesa. Hii pesa wakikatwa yule ambaye hahitaji nyumba iwekewe kwa NSSF, wakati ambapo anastaafu ape pesa yake aende nyumbani. Kwa sababu iwe ni kama saving ambayo mtu ameweka. Kwa sababu mimi kama ninatoka kwangu sihitaji nyumba, nina manyumba, niko kwangu. Kwa hivyo mbona nikatwe pesa alafu pesa iende tumike kwa watu wengine ambao pia wastahili. Nambari ya pili, tuna pesa ambayo imewekwa kwa hii bajeti ambayo imeshawekwa makadirio ambayo yamewekwa katika hii bajeti ya kwamba walimu inatakana kwamba walimu waajiriwe. Na walikuwa wamesema kwamba inatakana waajiri walimu 40,000. Hii mambo ya kuajiri walimu kwa kandarasi, hii ni mchezo mkubwa sana. Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo unaweza weka mwalimu awe katika kandarasi. I have never seen. I was a former teacher for many years. When I was teaching, we were not employed in terms of contracts. Kwa hivyo mwalimu awe kwamba awe kwa PNP
ya kwamba wakati ambapo anaandikwa aandikwe ako na mshahara yake, na wakati ambapo atastaafu apewe mshahara yake. Mbona uweke mwalimu kwa miaka 3 miaka 5 ya kwamba ndiye apate kuandikwa kwa PNP? Kwa hivyo hii pesa ambayo imewekwa isije kwamba ina kutumika kwa njia mbaya. Ni vizuri pia kwamba tuseme pia Nancy Macharia ameenda, ambaye amekuwa kifrustrate walimu. Kwa hivyo yule ambaye ameingia hakikisha kwamba walimu wameandikwa na wamepewa mshahara yao. It is the first time in this government where I have seen ya kwamba hata pesa ya mwalimu kulipwa inachelewa. Kwa hivyo walimu walipwe. Na MP, the work of the MP it is to legislate, represent and to do an oversight. Mambo ya kukua patron kwa CDF waachane nayo. Pesa ipelekwe kwa wananchi, iwekwe kwa basari, watu wapewe pesa kwa counties, wapewe basaries, na governors ambao wako corrupt here, we are warning you. We are not going to allow you to get corrupt, starting with my own governor. We are kwamba hatutaki corruption, tuhakikisha kwamba pesa kama itakuwa imepitishwa kwamba pesa irudishwe kwa county. Tuhakikisha kwamba tumeona hospitali zijengwe, kwa sababu saa hizi tunapoongea ndugu yangu, hospitali iko tu na Panadol. Hata hiyo Panadol unatuma uende ununue kwa chemist. Yet we have the money that has been allocated. We are looking for kwamba pesa ambayo imewekwa kwa counties, let it be utilized very well. And we want to tell the government, whether somebody is the friend to the president or an enemy to the president, when you have done a mistake, you have done a mistake. When it is a crime, it is a crime. Any governor who is corrupt, any MP who is corrupt, let them be arrested, including yule ambaye ameua Albert Ojwang. Hakikisha kwamba huyo kwanza hakikisha kwamba ameshikwa, na akishashikwa we will not rest until all our people are safe, because right now ukicheziwa na hyena na kuna polisi, afadhali ukimbie kwa hyena uache kwenda kwa polisi, kwa sababu utauliwa. Tutahakikisha kwamba our country is safe, we are paying taxes na pesa yetu tumike vizuri. Nĩ wega mũno Mobini waiguĩra macio nĩ mawoni ngũrani kũrĩ andũ aya a Uasin Gishu arĩa marakiuga marenda kuona mbeca ciao nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ na ungumania wothe ũrahũthĩka thĩinĩ wa mbeca ici iria cirathiĩ gũthomwo mũthenya ũmũthĩ, kana budget ĩno ĩrathiĩ gũthomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo Mobini ndirĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũcokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Duncan Wanga wĩ mwena wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ũkĩoya mawoni kuma kũrĩ mũingĩ matanya mao mbere ya Minister wa Kĩgĩna John Mbadi arekereirie kana atengemanĩtie bajeti ya President Ruto ya mwaka wa 2025 2026. Na hena ngathĩti ndoya na yandĩkĩtwo Ruto Raila budget nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ataaramu aitũ na mũno makĩria ST atũtarĩrie kana hena manini wa ũhoro ũcio no bwana ST rĩ mbere ya tũkinyĩte hau rĩ he kaũndũ bwana Bio ekũgwetete ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩhinyĩrĩrio mũno makĩringithania na wathani wa President Kibaki, President Uhuru, na hena ũhoro ũrarĩ thĩinĩ wa finance bill na nĩ ũhoro ũkuruhanĩtio nginya thĩinĩ wa budget. Hena ũhoro wĩgiĩ tax exempt kana indo iria irarĩ rungu rwa tax exempt gũkorwo rĩu irĩ rungu rwa zero rated, na nĩ ũhoro ũrahutia mũno ahũri biacara arĩa marĩ sector-inĩ ya jua kali. Ta tũtarĩrie president nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ gũtigũkorwo na magoti thĩinĩ wa budget ĩno, no hihi nĩ magoti marĩkũ mekuongererwo kũrĩ ahũri biacara sector-inĩ ya jua kali kũgerera zero rated? Nĩ ngatho. Kaũndũ kau nĩ gakoretwo gakĩrũmĩrĩrwo mũno na ũngĩrora magathĩti mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ wa budget na ũrĩa CS Mbadi akoretwo agĩstruggle gũtarĩria nĩ akoretwo akiuga gũtirĩ magoti merũ megũkorwo makĩintroducewo, na kwĩna consensus atĩ hihi andũ no mone demonstration iria ciarĩ kuo last year cia kũbinga finance bill ya 2024 ta gũtarĩ ũndũ cia achievire beyond ũrĩa president areganire na finance bill. Na niĩ no njokerie Gen Z ngatho tondũ budget ya mwaka ũyũ ĩthondeketwo na guoya wa
riots cia Gen Z cia last year. Koguo thirikari nä iretigiraga tukwa kurehe magoti meru ningĩ kũgĩe na mĩrũrũngano. Koguo unlike last year ũrĩa kwatuĩkaga kĩndũ kĩna gĩkuma percentage na gĩthiĩ percentage na kĩna kiume percentage na gĩthiĩ percentage, na budget ya mwaka ũyũ nĩ a bit silent. Na no gũkorirwo hihi CS Badi nĩ aubĩkĩire andũ kĩihũ na nĩ kuonania public participation ĩrarĩ dishonest. Tondu koguo kuringana nawe gutirarĩ na public participation ĩrĩa yagĩrĩire. Public participation this time nĩ marageretie tondu unlike last year mwaka ũyũ ona tũtiakĩonire CS Badi Jeva G akĩarĩria bunge la wananchi na agĩthiĩ Mombasa akĩgĩa na baraza na ithuĩ ta members a ISPAC rĩrĩa twĩrĩgĩte seminar Mombasa, chairman wa finance committee MP wa Moro Kimani nĩ atwarĩirie na akĩgeria gũtarĩria ũhoro wa budget. Koguo this time public participation it was a bit more transparent. Na matangĩkorwo harĩ kaũndũ mahithĩte noguo gũngĩkorwo marĩ kũgwa kĩgeranio tondu to build public trust no mwaka ũkorwo we honest na transparent. Koguo my plain reading na understanding ya finance bill proposal ĩrĩa ĩho-rĩ gũtirĩ igoti igeni rĩgũkorwo rĩho ũndũ mũndũ angĩona na maitho ũguo open. No he maũndũ no rĩu harĩ maũndũ megũkorwo magĩcenjia tondu na twĩũrie thirikari ĩreka ũguo nĩkĩ ũguo mũmbi woria reclassification nĩkĩ indo nyingĩ ta equipment cia thibitarĩ, indo ingĩ cia mĩako, indo ingĩ cia gũthondeka irio iria irĩagwo nĩ ngũkũ kana ng'ombe, nĩkĩ indo nyingĩ cirauma zero rated igatuĩka tax exempt. Thirikari ĩrenda kũnyihia ũhoro wa tax refund. Tondu nwamenya na thirikari nĩ ĩceragĩrwo mũno gũcokeria manufacturers refund iyo ya VAT rĩrĩa kĩndũ gĩ tax gĩ zero rated. Rĩu koguo na nĩ gũkoretwo na ũhoro ona ithuĩ Kenyans tũtikĩrĩ o andũ ega, nĩ gũkoretwo na maheni maingĩ mũno. There is a lot of cheating ũhoro wa tax refund, na andũ arĩa mathomeire ũhoro wa magoti nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo missing trader. Na ngwĩciria na wĩiguĩte ahũri a biacara magĩ-complain atĩ andũ aingĩ pin ciao cia VAT nĩ blocked. Nĩ tondũ andũ aingĩ mahenanagia nĩ magũrĩte indo magatũma ma invoice na indo icio nĩ cina tax refund na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩendetio, nĩo metagwo missing trader. Na mũndũ agacoka kũfile nil return ya VAT. Koguo thirikari budget ĩno ĩgũthomwo ũmũthĩ-rĩ ndĩra introduce magoti merũ directly, ĩrageria gũthinga mahoro ma ũrĩa andũ makoretwo makĩhenania ũhoro wa igoti. Na niĩ statement ĩramakirie ya Badi aramĩkire mũthenya wa ira atĩ we don't trust Kenyans to pay taxes voluntarily. That is very unfortunate kwa minister wa finance. Ati Kenyans tũtingĩmatrust marĩhe magoti voluntarily. Na nĩkĩo thirikari in the finance budget finance bill ĩno ĩho KRA ĩrenda ĩheo powers ya access personal data yaku ya M-Pesa, personal data yaku ya banking, which is against the constitution ya the right to privacy na Data Protection Act. Rĩu nuona mentality ya thirikari ni very dangerous. Ati you don't trust people. Rĩu mũndũ ũyũria atĩrĩrĩ no kũbocaga ũrĩhe taithi kanitha. Hatirĩ. No kũbocaga ũrĩhĩre mwana waku school fees. Hatirĩ. No kũbocaga ũthiĩ gym.
nukubocaga urumirire traffic act yani no muhaka ukorwo urugamirirwo nigetha wike undu. That's a bad mentality for the government. You must operate from the level of trust. No riu thirikari ino ina thina muno wa trust deficit. Kenyans no longer trust the government, and the government doesn't trust Kenyans. So, Ru gagiciria, you have to breach their privacy. Ru ona hi gukihurana na diabetes mati gukigea na borithi boka ikorora niki uraruga gwaku. Thank you bwana ST, tuna mudonge tu bwana ST Wainaina oro hamwe na Eliud Bio ni twina muthenya wa mothe tukiaririria ni mathina mariko mari thini wa budget ino. Bio ni muhuri biashara sector-ini ya Jua Kali na baratutariria mathina maria menamo wagagu uria menaguo maria huri biashara ST nake niwe uratuthathaurira makiria loopholes iria ciriho thini wa kana mahoro maria mariho thini wa budget ino ya mwaka wa 2025-2026 mbere ya minister wa kigina John Mbadi ategemanitie budget ino ciikaro-ini cia bunge mathaini ma thaa kenda muthenya wa muthe kana mathaini ma mieraho no turathie na mbere kwaraniria maundu maya na no tuguthie na mbere kunyitanira na andiki aitu aria mari cemba icigo-ini itiganite kaunti-ini itiganite makiaranagiria na muingi uhoro wigie matanya mao muthenya wa umuthi nitugwikiria oro hanini no nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted